gaka twathi nako mwathani aromurathima mahurira iru wega. Asante. We've got our friends from Malawi. Tunarata itukuma Malawi team. Friends. See Timothy. Our friends from Malawi, wherever you are, kindly be upstanding. Just come at the front so that we can recognize you and you have a minute. Kai. Aya maumite okuria Malawi magoka na wega. Thank you, my brother. Bwana asifiwe. Amen. Nizwe tumite kuria Malawi tutikanagia wira na Muiruri na nitukite guku gucakaithia Muiruri na family yake. Tutio ndo tukiuga no ni ati Ngai niwe teka maundu kuringana na uria ndete na mahinda mothe ni ma Ngai. Family twajitagwo George Kimani Muriaga inyuothe njitagwo Susan Maina nyumite Nyeri ndutagira wira Malawi. All I can say is take heart and may God bless you all. Asante. Thank you so much. Thank you. To appreciate kwa makofi. Friends here Ayub kuma Kamuru. Kamuru friends. Kamuru ukaya adwa Kamuru Jus Kamala. Kamuru Jus Kamala ukai. Asante. And Erata Aito, my brother. Kayo hahogu. Aito gitu numonoru, toru adu aige. Niko woni kyo kya tamabone tuthiete oguguhe omwe wanyu. Just one representative uri okumurugamirira ninyi mwe no waragia. Asante nyita gaka uri wacagurwo. Kikoe. God is good All the time. all the time. God is good and that is nature. Tukite haha majirani ma Solomon ushakaya na family ino na Gawito amuradi. Asante tumahuriro wega. Thank you so much. Na no tuthiete wega riu tuthiete tutirihite mena-ini ya miario na ni tondu wa uria ndutitwo ni Sam na Dan nyendaga andu maikaikara riu ningi raini gaikorwo itheru kana ni atia na tondu Danieli ni murata wa andu aingi na gatagati kao. Thank you muno munabii wa bururi tuhurire prophet of nation prophet Maina wa Kisiro wega na tondu Danieli ni murata wa andu aingi riu kwenda kurehe aini othe na atangathi othe rugamai na iguru all artists na watangazaji wote kindly tusimame na nindona our chairman hamwe na ithu etagwo Martin Janet tumuhurire wega aini othe ukai haha aini othe ukai karwa wa mutungatiri uka ndinambe tucera nawe uka ukiro hau uguo andu mone ndahikirie muini na kigo kia Ngai kiundu kiandikite ni hinya wa Ngai tuturagia uka mundu wa mwathani. Aya ni aini aria twinao guku na ni arata a Danieli othe gwenda kwa niaba yao tukwaririo ni muini oro umwe tu na niwe chairman witu no rutondo nake mutumia wakwa ni agiuka nigetha githomo giture Bishop Ben ni turambiririe kanitha kuria witeithie riu nigetha githomo giture onaga mwahurwo Bisa na Reverend Joy utuko ucio ndiraraga toro akenda riu na ithu tuhurwo tu posti mundu wa mwathani reke tuthio kahora kiambe ugeithia andu. Bwana asifiwe. Atungatĩri othe Bishop Dr. JJ Gitahi na Bishop Ben na ashirika othe a kanitha wa ũmũthĩ mwathani agocwo. Njĩtagwo Carol Pretty the fashionista tirio ndaheirwo nĩ mami nĩ kuga ndĩ designer ndumagĩra andũ nguo na Reverend nĩ mũthuri wakwa mũrathimwo nĩ Ngai. Asante muhurira iru ni kio ni gwa kuinuka. Thank you muno. Riu ni ngwenda my senior tondu e haha ambe atugeithie wona atugeithia tugeithio ni Martin wona twageithio ni Martin DJ Sesmo
wina ndagika ciaku 3 ukorwo turikitie. Mwathani arogocwo. Ndetwo Maicinia no ritwa riakwa ni Reverend Zachary Wandaro, koragwo kwa Inoro every Saturday morning ni tondu wa tha cia Ngai na njukite kuriha pole ciakwa kwi murata wakwa Danieli twamenyanire miaka mingi muno mithiru hamwe na family yao na ndikimwire mwiyumiririe Danieli tondu tukiugaga ni Ngai uraganaga na riu Ngai ndungimuria kiuria andu aya ngiothe wona guku DJ my bishop gutire mundu ungiuraga mundu Ngai niwe wandikite kirikana ati nie ni njuraganaga na ni nduma guturwo muoyo ungimuria ciuria nyingi no akwire oka gucokerie iganirai na mwathani amumiririe na akimuhe thayu. Thank you very much. Ngai aromwika wega Martin. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Joera igoko gwa andũ a Ngai mũndũ wĩ muoyo mwathani amũrathime. Njĩtagwo Martin wa Janet on behalf ya mũrata wakwa Daniel wa Kenya na family yanyu yothe, my Archbishop JJ Gitahi na Bishop Ben na atabania igongona rĩrĩ yothe my chairman Ngai amũrathime mwena mheshimiwa wa Ngai wa Kigo njuge atĩ Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega inyuothe mũkĩte kũnyitirĩra mũrata wakwa Daniel wa Kenya on behalf ya aini wenzangu nguhuragia na gitio kinene muno tondu aini a mangitwa kuina ni kindu mathaa mana netha marikie itiguo ugo nguhoyaga ni tondu wa gitio o mundu akaiga ritwa riake agacoka gaikara thi o mundu ritwa riake gaikara thi nigetha ndagagikorwo ati agiukire na amenyeka. Asante anegere kuma hau uguo ritwa tu Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Esther Wanjiru. tukamũhũrĩra rũhĩ rwega tukamũ appreciate. Yesu asifiwe. Simon Kafuko kana kwa Inoro Central Cinema Monio, God bless you. Asante. Mwathani arogocwo amaritwa njĩtagwo Grace Francis. Mwathani agocwo amaritwa makwa njĩtagwo Charity. Mwathani agocwo njĩtagwo Dorcas Waithira. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Rebecca wa Gĩkomba na ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Naitwa Reverend Judy Maina, nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kile ugokoroni wanyona uguo mwambie mwenzako Mungu anakupenda zaidi. Ero shamuri ganeti Ngai ni akwendete muno. Njĩtagwo Obedi, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Mufea Paul na ndĩ mũhonoku. Aya tugeithie my sister. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rebecca Aminga kutoka Kisii County. Kwa YouTube channel naitwa Rebecca Aminga. Aminga. G-A. Aminga. Yeah. Sawa sawa. Tumu appreciate ni tondu wa gitio gia baba itu ni nguhoya turugame ithuothe na maguru maitu rugamai na iguru na tondu DJ haha twitikirio kaundu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo muriaga inyuothe thiini wa Mwathani. Njĩtagwo Sami Nene na tondu ndakirwo njuge undu DJ akorwo ina rwimbo rurera gwithia mundu. Haya ndenda tuine ruu ni wega muno Ngai na thank you muno my brother tondu wa kurugamia. Yeah.
wa Britain. This beautiful DJ. Take a break, small one time. Wapi makofi yetu? Wapi nuru ya Yesu? Baba na mama Bwana Yesu wawaita, waokoe muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka, pia waokoe muachane na shetani. Nenga haya, oya kwa kwa kila mmoja. Oya kwa na kwa leo hereka yote. Oya. Ino
kare mwathani Thank you. Haya, tuinue hivyo. Inua hivyo, twende. Taberia ya kugikoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka nĩtemanĩte na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia Thank you DJ. Asanti na asante sana kwa waimbaji wetu. Ucio niguo uma wendi wa Wakinya na no tuthite wega riu tukuingira gwe administration. Thuri wa itura Asifo are gari tuita wakina ngofu. Okay. Kwinake eko wakina ngofu na giuke Asifu wake na ngofu. Ukasifu wake na ngofu. Sifu nisifu uka. Sifu wake na ngofu. Newe yukite. Tiga MCA aririe na akorwo ari kuo mweshimiwa wa Mwea. Orona ni ningi aririe ta mweshimiwa. Iko ici raini irathiĩtherete. Karibu sana bwana chief. Nĩ wega mũno atungatĩre aitũ na kanitha wothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Jesu mũrĩega. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo John Karanja no ndĩ retired senior chief one nĩ ndarĩ mũnene wa macibũ bũrũri wa Kenya na nĩ nyenda mwathani Jesu ũrĩa wanjugĩrĩire tha akĩhonokia. Nĩ ndĩmũkenagĩra mũno nĩ ũndũ wa kũndeithia atĩ thĩ ĩno nĩ ĩrathira no kĩo kĩa Ngai nĩ kĩratũũra. Ndũrandĩmũhunjia ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ cibũ na ndarĩ mũthigari o ngĩruta macio mothe ngiuga Jesu nĩ wa mwathani. Nĩ ũndũ wa mathaa ngwenda kuga Wakinyanya na timu nĩ yao othe nĩ arataitwo mũno kuma Kĩnangobu twananyitana maũndũ maingĩ mũno nĩkĩo tũkire nĩ ũndũ wa gũcokia maitũ tĩri-inĩ tondũ nĩ andũ a Ngai na nĩ tũmendete. Ona inyuothe no mwĩrirĩrie mũkorwo mũhana Wakinya tondũ ũrĩa ahana noguo maũndũ make mekaga atĩa mahana. Koguo nĩ wega mũno na atungatĩri othe mokire nĩ wega mũno ũndũ wa kũnyitĩrĩra na ithuĩ tũkire kũmwĩra pole na Ngai amwĩke wega na Ngai amũtongorie na niĩ ndũrangĩhunjagia ũhoro ũcio mwega o ta Gachagua ũguo augaga maũndũ magathiĩ wega. Asante. Thank you so much bwana senior chief na nĩ wega mũno kĩrĩa kĩratũma mũigue tũkĩaria ndeto icio nĩ tondũ rũgano rũu nĩ tũthomire na twarĩkia tondũ rũgano rwa mathĩ nĩ rũu ruothe mũreka atĩa gũtirĩ na rũngĩ rũu nĩruo rũgano na hatirĩ rũngĩ na maũndũ marathiĩ mathiĩte wega. Ciaro citũ ci mwena ũyũ cia atumia cia athuri ci mwena ũyũ cia atungatĩri ci haha thutha wa hema ĩno. Koguo mũtigathĩnĩke mũno nĩ tondũ wa maũndũ mau na mwathani witũ angĩrwo mũrathima. Ciana iria ciothe iretaga maitũ witũ cũcũ rũgamai na igũrũ. All glad childrens come at the front. Yes, kayo haha ũguo nĩgetha tũgĩe na tribute ya glad children na ndirakĩmenya ĩgwĩthomagwo no. Kinya panga kazi. Murega. God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Wow. Eu twehata ciana cia
cia brothers, her dad included. Twetaga cũcũ na nĩ atwendete mũno ithuothe na nĩ atũhoyagĩra mũno. Rĩu ngwĩnengera o mũndũ wothe egwete tusome tribute. Okay. Mwathani agocwo, ona ni ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Marĩtwa makwa nĩ John Wariri na ũyũ nĩ cũcũ witũ. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sara na mbarikiwe. Muriega. Marĩtwa nĩ Jane Wanjiko, ndĩretĩtwo cũcũ. Ngai amũrathime. Muriega. Jitagwa Elijah Mwangi, son to Daniel. First of all, thank you guys for supporting us and coming. We really do appreciate. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Rose Wanjiru. Asanteni kuja. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa makwa nĩ Jennifer Njeri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni Joseph Mwangi and thank you for coming. Praise God. Praise God again. My name is Austin Kinyanji and God bless you all. Praise God. Praise God again. My name is Jacob Aiden and may God bless you. Praise God. My name is Joy Wanjiro. God bless you. Praise God. Praise God again. My name is Jessica Wanjiko and God bless you. Praise God. Praise God again. My name is Esther Wanjiko Mwangi. Thank you for your support and thank you for coming. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Jina langu ni Sara Wanjiko. Mungu awabariki. Praise God. Praise God again. My name is Janet Ojuru na nimeokoka. Praise God. Praise God so small. My name is Peter Mwema and thank you for coming. Murega. Tutakuwa Esther hapo hivi. Praise God. My name is Catherine Wanjiko and God bless you. Praise God. Amen. Yeah, that's we are the grandchildren and Nitawacha waketi and I'll read the tribute on their behalf. You read I want you to read